Tukamugeithia muno rucini rwa mothe tukoga karibu sana thiini wa tabarira ya Kimuri ni sesheni ya Inooro TV. Muthenya wa mothe ni tuko tukiariria maundu maingi tukiurania maundu megie uvangi wa matura maitu na ni we wikarite haria wikarite kana nwagirwo nukorwo wiho kana kahinda gatari kunene ni ugukorwo ugithamio ni thirikari tondu hihi ni wikarite njira-ini kana wi hakuhi na roi tuko tukiurania ciuria ndikeru twina ataramu thiini wa studio muthenya wa mothe no wakairia tuthiete kou no wega twambe turore maundu maria makorwo makihanika muthenya wa mothe muthenya wa mothe ni gukorwo maria magukorwo makihanika ni gukorwo na kamiti ya githomo ya bunge ya bururi ni gukorwo igicemania kamiti no gukorwo igicemania kuria National Assembly Chambers kumatha inya na maria makorwo makiaririo ni makorwo magicemania na uria ari CEO wa Kenyatta National Hospital uria ukorwo akiheana rivoti ni tukurikana ni kurari na undu munene muno urathia na mbere kuria Moi Girls wetwika ati he airetu manyitirwo kia hinya students akou kana arutwo akou CEO ne ukorwo akiheana ni makoretwo magithuthuria ni ukorwo akiheana maoni mao na rivoti ya uria uhoro ucio ukoretwo ugithie tugithi na mbere muthenya wa mothe ni muthenya wina maundu maingi muno marahanika kuria bunge kamiti ya ugima wa mwiri nayo niko igicemania thaa 3 na nuthu ni kahinda gatari kunene kuria Continental House makorwo makiaririria watho wa ugima wa mwiri na no mekorwo mario hau no mwekorwo makiariria nyingi maingi ya bunge kamiti yo mauko magicemania na mwandiki munene wa ministry ya ugima wa mwiri ni permanent secretary uria egukorwo makiariria maundu megie mucemanio ucio ukorwo ukiariria mwako wa thibitari ya University ya Kenyatta kurikana ni kurairikana ni gukorwo thibitari iria nene muno thutha wa Kenyatta National Hospital egukorwo referral hospital kuni mekwariria haria waki wa thibitari ukinyite na maundu maria matanyitwo ma thibitari iyo turi hau muthenya wa umuthe kamiti ya maria maturigiceirie ni gukorwo igicemania na mauko makiaririria githaka kia magana meri cia kwararamia taoni ya Ndaragwa kurikana muthenya wa ira ni turai na muthuriti Jeremia Kioni na ni akorirwo akiaririria maundu maingi muno megie Ndaragwa akiugaga ona gwi kundu kwagirwo nukorwo magirwo nukorwo makiheo besa ni uria uko gwi kumu cia ukorwo magithondeka kuria Ndaragwa ntukuigwa rivoti iyo uria igukorwo hana mubunge Jeremia Kioni niwe ugutwara uteti riu handu-ini ha andu akuria Ndaragwa ni maria magukorwo makihanika muthenya wa umuthe ni njui andikitwo amohoro me kundu guku guothe na ni megukorwo magiturehera uhoro uria ukinyaneire igikinya thaa 7 na hihi thaa 1 na thaa 3 cia hwaini no tugithie na mbere na ndereti yo muthe thiini wa tabarira ya Kimuri nyumba ya wira ni Kimuri University umuthe Kimuri University umuthe naona twina no no okiaria cia buku ndukibatara no buku riu na atu mario banera na gukoria na muthenya wa muthe muthuriti Michael Jega kwa horo hii ni horo wa gutaura mifangire na kuruka mifango yo ya ukuria ya maturigiceirie ni wa Nairobi na tauni icio rero ni iria ira momoro ni iria thĩinĩ wa barabara thĩinĩ wa njũĩ riparian land ningĩ kwa twekana kukura thitima nacio igereire ni kurokwo menjira na ningĩ menjira mokite muno kuri kundu barabara ciarĩ ithio ria ciagereire no ikigatwo turoigaga ati barabara igikinya handu igikiga na ikigagio tu ni professionals kwa maundu macio gutukorwo horo ingi umomori wa nyumba Michael kwina ona utauri utiganite maundu matiganite oroigi umomori wa barabara uhoro wa waki wa barabara uria kurageria na mbere na thiini wa studio muthenya wa mothe twina Professor Isaac Karanja abominagia urban planning University ya Nairobi Professor karibu sana ni wega bwana Waihura ni wega Mike karibu sana amurata kwa Mr. Duta
na no ũragĩthomithia university no tũrathomithia no tũtindĩkĩte tũgĩaka bũrũri mwena ũcio ate kaunti ya Nairobi tĩrĩ mwathani wa Kidero ona wathani wa Sonko ndũrĩ wamenya atĩ kũrĩa andũ mathomithagia urban planning university ya Nairobi nĩ moĩ tondũ kũrĩ arutwo aitũ tũthomithĩtie na mararuta wĩra nao kũrĩa county government koguo nĩ moĩ university kũrĩ andũ engineers planners architects na twatigĩrĩire twaneana proposal yaku kwĩ mũthuri nĩ twaneanire kwĩ mũthuri witũ ũrĩa twarire haha no ngũgĩciria o kahinda kau rĩ na mwakĩiguĩra gwacũkire gũgĩthiĩ nake agĩcuka mbathi ĩyo agĩcuka mbathi ndigwĩciria nĩ makorirwo maria na mũnene wake tondũ nĩ gũgĩkua nĩwe kwĩragwo nĩwe mataiguanire we sawa no problem na angĩkorwo nĩ akiumire mbathi rĩ nĩ njũĩ no tũgũcaria ũngĩ ningĩ nake tũmenye ũrĩa ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere nyingĩ twĩna mũgeni witũ ũngĩ Steven Duta an architect karibu sana Asante. Ukitwere architect nĩ gwĩka atĩa na wĩra waku nĩ ũrĩkũ na wambĩrĩirie rĩ tũgũkorwo twĩka maũndũ maya mothe nĩ inyuĩ karibu Asante. ũkĩgeithia arĩa marakwĩrorera gũkinya Njĩtagwo Steve Duta. Ndutaga wĩra wa gũcora nyũmba. Ndĩ mũcori wa nyũmba or else an architect. Ucori wa architecture ni it's a discipline. It's a discipline ya kuplan. Kĩrĩa ũraka na ũndũ nyendete kuga nĩ ũhũthũ gũtharia nyũmba kana kũmomora nyũmba iratathi-inĩ gũkĩra njake tondũ wa cost one that being ũcio wĩ ũndũ ũrĩa wa mbere wagĩrĩirwo kũrora ũtanaka cost nĩ ũkũhota ku achieve nyũmba ĩyo wacora mũcoro ũcio wacorerwo rĩ nĩ ũratwarana na ona marĩa makũrigicĩirie na harĩa ũraka so hamwe na ũguo nĩkĩo njĩra mũndũ kaba take time wambe ũcorerwo nyũmba wambe plan tondũ kwaga gũbanga ũmũthĩ nĩ gũbanga kũgwa nĩ tũkwarĩrĩria macio na mangĩ maingĩ na nyingĩ no gũkorwo mwĩtũtwara makinya marĩa magĩrĩirwo no gũkorwo meho atĩ ngĩkanjĩrĩria ngĩgoka kũrĩ we wĩta architect kana mũcori wa nyũmba nginya ĩrĩa ndaka nyũmba wauga nĩ kaba gũtharia nyũmba iratathi-inĩ gũkĩra gũtharia nyũmba ĩrũgamĩte ici tũrũigua cia bilioni 1 no nĩ njũĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria macio na mangĩ maingĩ reke twambe tũthiĩ kũrĩa Kiambu kũrĩa gũkoretwo kwĩna ngahĩha nyingĩ iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere kwĩna mbara cikoretwo ciĩkuo njamba ya wĩra thĩinĩ wa mũndũ gwĩtwo governor na mũnyinyi wake na arĩa mamũrigicĩirie reke tũigue nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere kana nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ kũrĩa Kiambu Mũmũri wa manyũmba marĩa mendere-inĩ cia njũĩ-inĩ warĩkagwo kũu Nairobi ũtanyĩtwo kwĩrekerio kaunti-inĩ kaunti ya Kiambu arĩ imwe ya kaunti iria mũmũri ũyũ ũtanyĩtwo kwĩrekerio gatagatĩ ga kaunti ingĩ no mbere ya mũmũri ũyũ kwĩrekerio kaunti-inĩ namba 22 gavana Ferdinand Waititu nĩareganĩte na mũmũri ũcio. Mambo ingine mimi naona pale kama hiyo watu wana support ya ubomoaji mimi hapana support. Kũringana na watho wa marĩa maturigicĩirie mĩgũnda ya mũingĩ ndere-inĩ cia njũĩ nĩ kuma mita 6 na mita 60 kuma harĩa rũĩ rũkinyĩte. Wari kuga mũgũnda ũyũ no ũkorwo ũrĩ gatagatĩ ka mita 6 kuma harĩa rũĩ rũkinyĩte kana nginyagia mita 30 kuma harĩa rũĩ rũkinyĩte. Gavana Waititu na kũrĩ ũguo akiendekithia mĩario gatagatĩ ka ene nyũmba ici na thirikari. Mambo iangaliwe kama kuna nyumba yako inakaribiana na mto. Wewe uambiwe ni gharama yako kuhakikisha hiyo mtu imesonga kidogo. Lakini kubomoa nyumba is not a solution. Honestly speaking, it's such a big loss. Na tena mjue Nairobi beleni ilikuwa ni mashamba. Nairobi beleni kulikuwa na mashamba freehold. Kũringana na Waititu kũrĩ andũ marĩ ene mĩgũnda ĩrĩa njũĩ imwe ciahĩtũkĩire ũndũ ũrĩa arĩ ũritũ kuga nĩ mĩgũnda ya mũingĩ megwatĩire. Andũ arĩa harauga ona amwe mena nginyagia title deed cia mĩgũnda ĩyo. Hapana kimbia ati ni corruption ati ni kubomoa manyumba ati mnabomoa manyumba kwa sababu
Saa ingine kama ilikuwa shamba ambayo imepita mto. Hakukuwa na riparian, ilikuwa title deed ni ya mtu mmoja. Yule mtu alinunua hiyo plot, hakupimiwa ati mpaka hapa ndio kwako. Na sasa maneno ya riparian ya 30 meters imekuja wakati wa Mishuki akiwa minister wa environment. Duka cia wonjoria cienderio cia maguta na nyumba cia uikaro cia riri ni imwe cia iria momoretwo kaidini ga thiku nini hituku muri uyu gitanyo guthie na mbere. I've lost very many friends, Bishop, because I've been receiving so many calls that, you know, how can you just sit there and watch all this destruction going on? Well, it's difficult to stop. It's difficult to stop, not because we love to destroy, but because we must fight impunity. Kamiti ya mwanya ire yobetwo gucokeriri wa Nairobi ni imwe ya irikoretwo igitabania mihango ya umuri ucio. Ngiribotera Inooro TV ri turekone Macharia wa Gachuru. Gatho nyingi muno Macharia wa Gachuru. Professor, please tatwire atiriri. Heundu twaigua mundu ti muthuri ti Waititu akiuga ati watho wa riparian wokire na Mishuki. Ati uhoro ucio wa 30 meters ndwari kuo tene. Ati we arawiguire na hingo ya Mishuki. Tatwerethere riparian niki? Riparian ni riparian reserve. Tumetaga riparian reserve ka riparian zone. Ni tiri kana mugunda uria ni rutere kigo kiega ni rutere. Rutere rwa rui kana iria mai marugamite iria kana ona demu no ige na rutere ru na igakorwo ithimitwo mita iria ataramu mekite uturia makona ati kuma hau kuma mita cigana na kinya haria rui ruri hatiagiriirwo ni gwakwo nyumba, hatiagiriirwo ni kurimwo, hatiagiriirwo ni kurithia tiga maundu maria mangikaho no mekekire thirikari yetikiria na utaramu uke hakorwo ati ni maundu mateguthukia rutere ru nigetha ongorwo ni miti ongorwo ni tutambi turia tukoragwo rutere-ini indo ta ciura ni indo ibata muno ongorwo ni ta nyoka nyamu iria ikoragwo ndere-ini hau ndere-ini ikorwo iri ho tondu ni imwe cia iria maturigiceirie na watho wa mbere mundu angirora survey act ya Kenya section 311 ni 1961 ni anditi horo wa rutere ru muno ndere cia njui iria ithiite iria-ini atogo ni 1961 no ni irari vio riu no murore section 311 Bogo ito ni arahenania gwiciria hi ni maoni make tucoke tuge ati the Physical Planning Act rules nere no horo wa ndere icio mita icio rona taruona mita 6 Kenya 30 the Agriculture Act nere tekireti muno kuria icagine tuikaraga ruterero wa mita 2 ni undu wa urimi na ndere icio ciothe ni ati gutiri mundu ona ngoro ni mugunda-ini waku wagirwo ni gwika maundu maria magithukia maria maturigiceirie tondu macungiriro ni ongorwo ni mai moka riria njui cia ihura ni irikaga atia ni irikuaga tiri riu koguo horo wa ndere cia njui kana maria iria kana ivasha ti undu mweru na ona mundu agithoma iria twetaga hindi ya mukoroni iria twetaga Swinnerton plan ira ya implementro ya rehiro guku central hindi ya mukoroni yari horo ucio wa ndere citu cia njui na koguo horo wa kurora maria maturigiceirie rutere-ini ti undu mugeni ngirikia njuge ona mutugo wa mugikuyu kuria mucii tukirwo twiciana kuria Murang'a kana kuria Naiku kuria turi njui-ini mutugo ona riu ti watho mutugo migunda gutire hindi andu kiunduire mari mathi makanina miti kuria nduma nikuo yaumaga nduma
rĩu igwa nĩguo ciekaga atĩa angĩkorwo nĩ ũkũrĩma warĩmaga indo iria ciĩtĩkĩrĩte kũrĩma kũ Ona thara ũkahandwo ndere-inĩ. kana thara na kana ũgacoka ũgatiga kĩrĩa kĩrĩa kũrĩ nyeki iria ĩkũraga kũrĩa kĩrĩa nginya mathanjĩ. na nĩ mũĩ wega ta rĩu ngũĩ ĩrĩa ĩkoretwo njuge iria-inĩ rĩa Naivasha hĩndĩ ciothe nĩ mũkoretwo mũkĩigua ũhoro wa ripariani andũ arĩa marakũria mahũa andũ arĩa maraka mĩkawa nĩkĩo ũndũ ta nema yokire nĩgetha ũgĩaka ũkamba ũkaheana magakũhe rũtha nĩguo kĩrĩa ũgwaka gĩtigathũkie koguo ũhoro wa ndere cia njũĩ kĩũndũire wa mũgĩkũyũ kĩũndũire gwake ndarĩ atuĩka nĩ egũthũkia kũrĩa rũtere-inĩ no rĩu nĩ taũni nĩ ciokire na andũ nĩ maingĩhire no mũhaka thirikari ĩrehe nao yũke rĩu ĩrehe watho gũtuĩke angĩkorwo nĩ ũgwaka kĩndũ rũtere-inĩ no wakire kĩndũ kĩrĩa gĩtĩkĩrĩku na ti mũndũ wothe na ngũcia hihi no ũrĩgĩtwĩra ũtuĩria hena mũrutwo waku ũrarũgamĩrĩire ũretwo Dr. Cyrus Muketha ngũcia nĩ 2016 2014 na nĩ gũkorwo gĩtwĩra hihi the changing urban land use environment ĩratuĩka nĩ case study of Nairobi River Basin thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya koguo governor Waititũ ndũgacokere ũguo rĩngĩ mĩcũkĩ tu ũrarehire niĩ nĩ ngũririkana maiko na ngĩkũra tũrĩ ihĩ I knew that niĩ nĩ ndoĩ atĩ rũtere-inĩ tũtiagĩciarwo ira governor matiagĩciarirwo tene koguo twarĩ ũhoro wĩkĩ na hihi maũndũ manũ tũrĩũrania ũhoro wĩgiĩ ona ũrĩa mũreka kũrĩa Kigali ũhoro wĩgiĩ wetlands rĩu Michael tiga rĩu haha tũragweta ũhoro wetlands ithima cia maĩ nacio ũratuĩka nĩ njake rĩu koguo na tũkiugaga ũhoro wĩgiĩ rũĩ-rĩ maĩ na mwate Steven ta tũtware makinya marĩa magĩrĩire niĩ ngĩgoka kũrĩ we ngwĩre nĩ ndĩrenda gwaka na ngwĩre tũgĩikare thĩ twĩrane nyũmba ndĩrenda nyũmba ĩhana atĩa ngĩkanjia gũcorerwo nyũmba ĩrĩa ũnjĩire kaba kũmomora nyũmba iratathi-inĩ gũkĩra kũmomora nyũmba ndũgamu ngĩgacorerwo nyũmba ũkĩkanjorera nyũmba nginya rĩrĩa ndĩrĩmĩtonya nĩ makinya marĩkũ njagĩrĩirwo nĩ gũkinya no tũhũthĩrie mũno mũndũ wĩ kũrĩa gwitũ Kamĩanda akũnyihia cũcũ waku rĩarĩa kabete na nĩenda gwaka burati handũ-rĩ nĩ makinya marĩkũ agĩrĩirwo nĩ kuoya ngwambia thengio ngwambia na kwa mũhiano ndũgũrĩte mũgũnda twambie hau nĩgetha tũke nginya rĩu nĩ wacorerwo tondũ hihi no ũbatare kũgũra mũgũnda wĩna itanya rĩa gwaka kana rĩa hihi kũhũthĩra mũgũnda ũcio na ũndũ ũngĩ tũtue wagũra kĩea gĩa gwaka so one we wĩta developer kengwĩte developer first thing wagĩrĩirwo gwĩka ũgĩetha mũgũnda if you want to develop tondũ hĩndĩ ciothe wĩna goal matanya maku nĩ gũkũria exactly so ũrauga ndĩragũra kĩea gĩa 50 by 100 njake ngoroba ya hihi nyũmba ya ngoroba 4 two bedroom units aba wĩke kĩndũ gĩtagwo scouting land scouting nguga nĩ ta atĩrĩrĩ cera hau ũrenda kũgũra kana nĩ ũgũrire ndũrĩ ũragũra ndũrĩ ũragũra ũcere hau area ĩyo ũndũ ũcio nĩ ũgũteithia na rĩrĩ one nĩ ũkũhota kũmenya ona history ya mũgũnda ũcio nĩ mũgũnda wĩna ngahĩha wĩna cira cia macira ma kĩmũciĩ wĩna hihi ũndũ ũngĩ ũngĩtũma ciĩtagwo caveats ndũngĩendeka but hihi nĩ gũgĩthiĩte ũrĩa gũthiĩte mũgũnda ũcio ũkendio na noguo ũmenyaga na rĩrĩ nĩ ndacera mũgũnda ũyũ wĩ area fulani say location A ingĩcera hau within location A rĩ day 1 day 2 rĩ week 3 week 5 rĩ say a month ndikwaga kuona mũndũ wĩikarĩte kũu for while akamenya kĩrĩra kĩa mũgũnda ũrĩkũ that is one kerĩ nĩ tuge nĩ mũndũ wa nĩ niĩ ndoka ndakwĩra harĩa hena kagũnda karendio na tondũ ndĩgwĩte ũkiuga nĩ ũrenda gwaka nyũmba cia gũkomborithia cia gũkoma rĩ tarora harĩa
na karendio nĩ tuge 200,000 no wathi harĩa rĩ wakora mũgũnda ũcio nĩ milioni 2 kwa mũhiano the moment weka ũguo rĩ nĩ ũkwĩyũria ciũrio nawe how comes bwana Steve aranjĩrire ni 200 na ndakora ni milioni 2 kana ona vice versa ndakora ni milioni 2 wakora ni 200 hindi no scouting tureka no gucera cera thokora ni maitho then from there eo riu wetagwo kumenya no through that ni ukuhota kumenya the actual value of the land then ni ukuhota ona kumenya atiriri mugunda uyu ri is it under a way live kana we kundu ta togo turari horo wa riparian kana mugunda ucio hana ati kana community land kana kioro exactly kia muingi kana thoko kana ndunyu hindi yo reka uguo hindi yo all these urahota kuci attain when you're doing the land scouting then from that nduge ni wagithie ni wona mugunda ni mwega na ni weka uthuthuria waku ni wamenya uria urendaga na hihi tiki ciaku ni ciakĩingĩha gũkĩra wrong ni guthii kuri cifo kuri athuri itura kana ukuhunga kuri u if need be no uthii kwĩ local authority hihi ta cifo cause niwe wĩ harĩa community-inĩ biũ no ũramenya ũhoro wa mĩgũnda ĩyo hihi but athuri itura nĩo mamenyaga mũno ũhoro wa chama yake mũgũnda ũyũ nĩ ũrĩ mũgambo ndũkanendio mũgũnda ũyũ nĩ ũrĩ kĩna exactly kwĩ mĩgũnda ĩngĩ ũraigua ĩna kaburi na mũgũnda wĩna kaburi ũgĩkũyũ-inĩ kaũndũ ta kau ndwendagio no rĩu arĩa tondũ hihi mũthee nĩ ahurũkire na imwana nĩ cirenda mbia cikaharagania mbĩrĩra no mũthee ũrĩa warĩ kũu village elders hihi nĩ moĩ ũhoro ũrĩkũ moĩ gũkũ gwĩ kaburi gũkũ so when you're doing a land scouting you will be able to nĩ ũkũhota kũũka na maũndũ marĩkũ kũmenya maũndũ mau then from there tiki ciaku nĩ cikĩingĩha gũkĩra wrong ĩka kĩndũ gĩtagwo land search walk into lands office within kũrĩa ũrenda kũgũra say rĩngĩ nĩ Nairobi nĩ ũgũtonya haha do a land search nĩ ndĩramenyaga mũgũnda ũyũ ndĩragũra kwĩ bwana Karanja nĩ arahete copy ya title tondũ obviously no mũhaka ũgĩtie nĩgetha ũthiĩ ũgeke search yaku thiĩ ũgeke search yaku na njuge atĩrĩrĩ angĩkorwo ndũngĩhota kwĩĩkĩra we involve a qualified and a certified lawyer why I say this nĩ tondũ nĩ makoragwo mena mamenyerete gwĩka maũndũ maya they have a pretext as in no ahote gũgwĩkĩra ũndũ ũcio na ihenya and na ndaka miss details in the process ũrĩa we ũtangĩhota wĩ cũcũ kana wĩ mami kana wĩ baba harĩa gĩcagi wokirio nĩ ekũhota kũruta nĩ akũhota gwĩka maũndũ marĩkũ hihi nĩ kũrĩ charges iria mũkĩrĩhania then after that rĩu angĩkorwo nĩ waiganĩra rĩu hau ũkĩ-involve buyer waku seller waku sorry so vendor na willing buyer now enter into the contract willing buyer willing seller vendor na buyer now from there that is when now you approach the architect koguo rĩu already rĩu wĩna title wĩna title no tũrĩkũria atĩrĩrĩ kwa andũ marathiĩ gũcorerwo nyũmba thĩinĩ wa certificate thĩinĩ wa allotment letter atĩ ndĩna share atĩ ndĩna share ndĩna share certificate broti maguta maguta no woka rĩu na title rĩu twĩna jenga twĩna title njuge atĩrĩrĩ reke ndige kuga woka na title kũrĩ niĩ weta mũcori wa nyũmba ndĩta mũcori no ũke na to generalize tukauga ownership document tondu ũguo ũrauga hena kĩndũ tũgwĩta allotment letter hena share certificate hena deeds title deeds na hena lease niguo all those are ownership documents no ũcore ũtarĩ na icio ciothe wa gweta professionally ta architect no ũcore ũtarĩ na ownership document the first thing architect abagwĩtia nĩ ownership document tondu wakĩnjĩra mũgũnda wĩho na ndiũĩ atĩa na ndiũĩ ona ndũrani prove atĩ mũgũnda ũcio nĩ waku so the only way ũngĩ prove mũgũnda ũcio nĩ waku kana kĩaya kĩu nĩ gĩaku rĩ nyonia maratathi ma mũgũnda ũranjĩra so we call it an ownership document
doesn't necessarily have to be a title or a, so long as it's a document showing ownership. A legal Document. ownership document. Okay. A legal document showing that you're the authentic owner. So from there, you know, agikora mushori, those are icio ni indo iria agugwitia. Iyo ni document ya mbere iria agugwitia. So point of contact yako ni ownership document. Hau niho twambagia. Riu ndoka kwa Steve. Haya. Koguo uguri cio ni thina wakwa no endoka kwina document. Haya, ni gucera. Na ni riu ni gwika kindu gitagwo gucera tondu no muhaka ngiuke nyone riri. No anjira mugunda no waku wi haria Juja. Juja farm, brought maguta. Thiagi. No anjira ni 50 by 100 for example. Na anjira urenda gwaka kiganda. Ni no utindira kioya. Koguo no woka ofisi yakwa wangora wanjira uria urakenda wakinjira itago client brief nyambie gukioya urenda ki ona nduri urathie mugunda-ini ni brief riu trako riu ni brief urahe ndira gwaka kiganda gia guthia mitu mutu wa bebe gikorwo kina kigana ũũ na haria ni unjirire kia giakwa ni gia 50 by 100 itanathii muno ri ni njagirwo riu ni nani riu njoke haria thutha njode uria atiriri guku Njenga anjira twake kiganda ri ni gwitikiritio ni residential area kana ni commercial area kana industrial kana industrial kana ona ni mugunda wa public. In most ownership documents ni hari kindu gitagwo kuonania uria mugunda ucio ungihuthika land use. So is it agricultural? Ati ni ukwenda gwika change of use? Is it commercial? No ranjira twake residential? So what is required? So those masuru ni maundu maria ngukorwo ona thini wa title document toira tarĩria kana ni taragiria ikoragwo statement commercial ona kana ina loan kana document yo ni rakuonia status ya mugunda exactly kana kuna caveat kana gutire kuma hau ri wanjira ru mare mothe urenda na ndakihota kuona ku anjira twake 50 by 100 kiganda ri gutingihotekeka ngumenya atia he kindu gitagwo zoning. Every local authority nere zoning na nere plan icio makoro macurite accessible. You work from your office, you can access. No nyume haha thie tone local authority ria igwitu kana haria ndirenda haria urenda ku develop wetie zoning plan ya ku area. Waheo ni getha umenye atiriri mugunda uyu ri hihi we nderitu no wage gutaukwo kana ku ni gwa gwaka iganda kana gutigwa gwaka ki no nie ni nguhota gutaukwo tondu ucio niguo wira wako ngwire atiriri guku ri bwana Njenga ri urenda gwaka kiganda no guku ni residential koguo haha ongoro wina kagunda kangireke wicirie guo ongoro ti uguo twake kindu kingi haha niki tondu no turi riu hau niho turoka tukauga atiriri no turiuna watho na ndigwiciria gwi profession ukoragwo practice ta kuna watho kana thomeire kuna watho. So then from there agikorwo ni wagicenjia meciria oga tugiake flat ya 4 bedroom sawa, then condition iria cietagwo special condition iria cikoragwo taito-ini ni citwitikiretie gwaka nyumba iria nyingi urenda tuire kwa muhiano ringi taito irauga special condition yao ni just commercial development. Commercial turari uhoro wa matuka ma office residential turari uhoro wa nyumba yaku ya gukoma. So taito how has special conditions ni ciheanitwo ati no uhote gwika uguo aikorwo ndungihota gwika ri hena provisions ikoragwo kwa local authority ati no change of user good from maybe ntuge commercial umitwe residential kana no umitwe
no umirute residential umitue commercial. Hau njuge atiriri we wita developer, the reason uroka kuri nie ndi mucori ni nguteithie na ki ni wacenjia, for example title yaku irauga ni commercial no renda gutua residential. Is it have that in economic value kuri we ni rakuongerera kana ni kunyihia economic value ya mugundo ucio. Professional advice no rigare njugire kaba tumimomore irioha iratathini riu no ntwambire twamomora twathie mukimamoraga twambire twamomora rwa gavana wa Itito architect wokire kiona haherwe no tutiri turakinya hau kethigo kinya gwa ikinya ndi ndirathi ku uri wa binya yambire ndakumomorera riri uri tini cia guthiururuka no ona kahwa ndurauma wathi sikocia guthiururuka no sawa atiriri ndi ndirauma ofisi no nyambire ndamomora riciria riaku ria kiganda itwanjiriirie na kiganda riu no amomora riciria riu ria kiganda tuoka riu maundu mangi either kana ni residential kana ni commercial. So riu ni twambia riu process yake ya ku design, cause design to riri ati tuikarire thi twacora nyumba uri hana 2 bedroom either master and suite. Even the whole of that process, it's part of our professional duty. Go advice. Then from there ni waigania na maundu maria mothe hihi tuge riu maundu mothe ni magituika mesawa. Mugunda ni wa commercial no renda gwaka ma office, so hatire thina ni tugithii riu nyone mugunda riu tuthii riu mugunda ni tuma office gataini ga guthiuruka na ndatiga kahua kahorage ni kugwekerera irori kana no kwirehe riu ri wewe nderitu ri ni ukire ugi atiriri Steve ni ndamuruta office ni mathaa make kana ni wira wake ni kuri andu meciragia tofauti ni mathaa ma karanja ma wira no ndamuruta thi wira-ini ki no kuri ungi ukuga atiriri no wira aretha hari commission iri akora indo ciake hari kira rendihia no kono hari kira ki maguta maya make to kiuga atiriri ni gutunire cia ni kana njeka twagwekerera maguta ni mwanjikira maguta twona kana ndaukua na ngari kana no angua na ngari yaku wandwara ru mugunda wandwara wanjira giki nikio kiea ukunjirite thune uyu maguta ni maya ndakira ndona niguo ni maguta no kero niguo kero we kaja mone kanyuta mai kana keru gwa thitima we live kana ke faraini na ndakirora uguo ona wewe togwa tuga haha ofe ate he fetro onyo wigirithaniti hau uguo ni murudi he fetro to maikoi onyo atweha uga ngari ugwe kanywa uga proceed uga progress uga thiara kuri uguthia uri faraini gititanagio riu ndi ndoka ri ni ndarora uguo ndona handu ha na tandu hanjira tucore haha ndikana wanyita riu hau hihi ngikwire atiriri bwana njenga maratathi maku ri tamba uhe mothe tugicoke hare he ownership ringi unengere iratathi ria mbere ritagwo ownership ntuge for example ni lease unengere kimirore na maitho makwa ni ndingihota kumenya ati taito ino ni fake kana ni original nditikanirie uguo ona thomete uguo thomete no nawe onawe muguri wi njengari uguo mirorete for that ntuge wa migurie 2 years ago na riu ni hindi uroka gucoro 2018 utuire nayo na ndui nifi no ru ni ndoka ri kana hiyo na ni wigua kamuhuno ukoga atiriri ngiri na maratathi ni andu maragiria ndonge good no ndu magire wiru muno na ni uri uratuma ni ngania to urenda kugura ungiona uguo he mundu urenda kugura riu nayo gakihikiko gaka na ihe kungira tukinyete urenda kuga atiriri uhoro wa uguri wa mugunda tita kugura mugate acha ukaya vetro ino kore mugate ugure acha tondu nginya hau ri nitumakite thie na mbere ndakirora mugunda ndona hihi muhiano wa mbere
mugunda ni mwega uranjite ni 50 by 100 hi no miss mita imwe icio those are within range 50 by 100 ndakora ni 80 by 40 Luyo 40 by 80 ri 40 by 80 na 50 by 100 icio ni indo igiri tofauti no angikorwo ni 50 by 100 kwa 50 by 100 no kali crowd ndakora ni 40 by 40 ni kanyiha kana ni kahana rurimi one karaiha ukambia kwiyuri ciuria ikia giki ri ni ngwenda kuona kindu gitagwo map a registered index map RIM iria nginya kora survey of Kenya ikoragwo survey of Kenya you walk in most range between 300 and 500 ni ukugura ni ukugura yo ni kindu ngigura mundu wothe ngwihoka na ndwagirwo kurio ati urenda kugura niki you just walk in and ask for reference yo then you kuheo agikorwo karurimi kau ni magakiri mapu-ini ri the architect ni ngukiraga atena tinda ekirire hau mapu-ini tio atwanyitana ogoro 50 by 100 yakwira uga taitira uga ni 50 by 100 no ke ndathi ndakinyuki makinya kana ndathima ni 40 by 80 hau ni he kugia ciuri ngiru ngwire atiriri urakwendirie mugunda uyu ri na ka process kauri ta confirm wega nake tondu uria njugire kaba twambe tumitharie ri haha thi kana ona kaba tutikamicore ugira twake gaikuru igaikuruka angikorwo ni njega ri ni 50 by 100 ndakorera miss mita imwe kana ona hihi ni ngiru na inji ni sawa then undu ucio ngirungurora ni riri uranjiraga urendaga flat ni kuhotekeka uri kuringana na muigana ona wake kuringana na muigana wake ya kuringana na building code kuringana na local authority bylaws na wagweta zoning na zoning ni kundu kwa nituge ni korako flats kwa single dwelling peke yake single dwelling turari horo gated community single dwelling good taukiririsho tena ni gwa no urenda gwaka flat kou riu ni wira urandituhirie na muturira wakwa na tondu riu uranjira thi ngere andu makite kuna maturite ku atirire ke twake flat ino ndiga no nyita riu njoke ngwire atiriri nyumba ni kiri njagai kiani kiegai riu ni tugithie twike atia tugacore riu tucoke haria gati-ini gaitu na kahua gatiki kahorire riu negekirwo mwaki ongoro akiri ho utigo kiaga so from there then we take on the process of design irugamira hau ndatuikirie tugicoka ri tuke riu twanjanirie riu na haha kiega gitikiri kiega kwivara andu aingi aria me kuri icagi-ini mareciria nyumba iramomorwo Nairobi makariganirwo atiriri nao makite we live thitima ira iguru thitima haha atirurumaga mwitoro we live ni kuga atia na he mundu hahorori atiriri muriega ni wagirirwo kugura buroti hakuhe makirie na airport ni uraihu wigana atia kuma airport surroundings ni undu wa emergency landings na sonic booms and engine noise disturbances France aratorera ekuria komo Francis aratorera ekuria komo thaini ciuria tuko tugicokia to ni nyinge irorio haha ni andu mena migunda yao na marenda guteithio mamenye uria mangiteithika tabarira ya Kimuri muthenya mothe turariria undu wigie maundu ma mivango na ni kurunga mivango na ukuria ugikagura buroti uragura ugigathie gucorerwo ugigaka nginya gikaingirwo makinya maria wagirwo ni kuoya na wagirwo ni kumenya atia na atia ati kaba itharirio iratathi-ini kaba itharirio iratathi-ini no ti mucenjie roe ukira wirwo ati ni governor wanyu murute riu rũĩ rũrũ haha mutware haria ni ta kwira andu aria me kuria mutito uyu wa Mau ati kireke tutigitige andu tucenjie mutito wa Mau ati transfer the man case to another nearby forest ketu ikirie tucoke kaida atari kunene